Barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Meru, atwarithia nduthi marũrũnganĩte makimenereria gĩko kĩrĩa gĩtũngĩtio ũmwe wao nĩ andũ marekuĩrwo nĩ ndereba hamwe na mũrangĩri wa mũmbunge wa Laikipia Kĩĩtũ wa Rũgũrũ. Anthony Mugambi kũratuĩka ararĩ mĩhang'o-inĩ yake barabara-inĩ ĩyo rĩrĩa araringĩirwo nduthi na thutha-inĩ erĩ aya maracoka kũmũhũra na kũmũtiga na nguraro. Kagonga bike yangu kwa kando. Kauliza kwa nini mnagonga bike yangu. Kufika pale hivi Shell petrol station hapo ndio wakaingia hapo na mimi nikaingia nikauliza nini, kwa nini mnagonga bike yangu. Kufika hapo ndio walianza kunipiga, ndio kanipiga hata bike kaangukia bike. Ndio maana niko hapa hivi. Mapa kimwanake akũrũgamĩte kando moka nĩ ta hau matũma bicano kiasi tondũ nĩo mathire he mwanake. After hau makĩaria ũyũ mũthigari ũgwĩtwo Karmax nĩwe wanjirie kũhũra mwanake ngundi cia kĩongo, nake ndereba ũcio mauma nake aoka rĩu ũmwe akũmũhũraga mwena ũyũ na mũthigari ũyũ kwĩta Karmax rĩ ũtoĩ wĩra wake rĩ nake akamũhũra mwena ũyũ ũngĩ na mukinyanga biũ amukinyanga thigari igĩrĩ Kevin na Karmax. Wa Rũgũrũ ndararĩ ngari-inĩ yo gĩko gĩkĩ gĩgĩkĩka, no atwarithia nduthi marenda erĩ aya matacũkĩrio makinya ma watho gũtigĩrĩra Mugambi nĩona kĩhoto gĩake. Hatutaki hata siku moja na hatutakubali hata siku moja tauni yetu kwa sababu mtu fulani anataka uongozi hatapata kwa kifua. Hata tulazimisha kura ziko kwa mifuko ya wananchi na wananchi ndio wataamua. Huwezi omba wananchi kura na uwe ukiwachapa kila siku na ukiwatusi kila siku. Wewe umesimama umeng'oa bana yangu, umeenda umenunua petroli, umekuja na vijana wa bodaboda ukachoma bana yangu kwa sababu ya vile unasikia umekasirika na mtoto wa kike. Dedi, wacha nikwambie kitu inaitwa sexual gender violence haijaruhusiwa ndani ya katiba. Ithuĩ twĩta rika rĩrĩ inini twĩta youth ya Laikipia East nĩ tũkwenda kũheo gĩtĩo na tũtikwenda mũndũ atĩ tondũ nĩ mũthure oke akĩrumaga ciana citũ akĩrumaga athuri na atumia atĩ nĩ tondũ nĩ arenda gĩtĩ. Mũtwarithia ũyũ wa nduthi ararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nanyuki thutha wake gũkorwo arĩ na nguraro cia mũtwe, mbaru na kunĩka kũgũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.